ni Aikari kuma itũra-inĩ rĩa Moi Ndabi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha arĩa marũrũnganĩte mayũirwo nĩ matukũ na marakara thutha wa mugunda wao kũhahamwo nĩ itang'a na ateti. Mũrũgamĩrĩri wa arĩmi acio Njũgũ na Mbũgua nĩaugĩte matigwĩtĩkĩra mugunda wao hahamwo nĩ andũ kĩũmbe kuona mugunda ũcio nĩguo marutaga uboco wao wa o muthenya. Makubaliano yetu na serikali ilikuwa ni tupatiwe eka 2.5 na hapa ilikuwa eka 2.5, zote ni eka 5. Wakati tulifika kule tulipatiwa eka 2.5, hii tukapata imebadikwa watu wengine. Wakati maji zilisonga sasa tukapata kuna watu wengine wamechukua. Umwe wa Aikari ya gĩcigo kĩa Moi Ndabi nĩaugĩte ciĩko cia uhahami wa migunda nĩ andũ kĩũmbe nĩciongererekete na gũtirĩ ikinya maratacũkĩrio. Ukijaribu kufuatilia kuna wengine wanaambiwa shamba ni la maji, mwingine anaelezewa shamba ni la wanyama, mwingine anaelezewa shamba ni la KWS, mwingine anaambiwa ilienda na fulani. Sisi tunauliza je, sisi haki yetu iko wapi? Itapatikana wapi? Tumetembea katika ofisi, tulianza na machifu, tukaenda kwa DO, tukaenda kwa DC, tumekaa na chairman wa Land Commission. MCA wa wadi ya Moi Ndabi Gatharĩki Kananu nĩakumithĩtie mũrũrũngano ũcio kuona mũgũnda ũcio waigĩtwo keheri-inĩ ĩta njĩra ya gũthaitĩra mĩtitũ mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.